Ngui kana ngite uria uikaine ni kiumbe gikoragwo kinyararitwo muno ni muingi makiria ni undu wa gukorwo gigiteithia o haria giakinyirira guku na andu aingi makiona ni kiumbe gitari na uguni o wothe miturire-ini yao na ni kiondu ingiriria macemania na ngui kana ngite maciuhuraga na mahiga ciume hakuhi nao ithie kaimana no witikie kana urege. John Kagombe uria uikaine ta Wamagui tauni-ini Othaya arutaga uboco wake wa o muthenya kumana na kurithia ngui mithemba itiganite. Na nikio twathire nigetha tucemanie na Wamagui kana John kuria huragira biashara yake mwena wa Othaya tukienda kumenya atiriri hihi niki giatumire ambiriirie urithia uyu wa ngui. Kindu ndambiirie ndi munini kuma ndi standard 2 ngikorwo ndi na wendi ucio wa gukoragwo ngienda ngui ona rimwe ndaheo irio ngathie ngagaira tugui na hau ruga. John ni atweretheire ihinda riria akoretwo akirithia ngui icio. Ndeithitie ngui makiria ma miaka 30. Na tondu gaturumo ga thuguri o yothe ni becari hihi athondekaga beca cigana kumana na urimi uyu. Kuri hingo ndaheirwo cheki kuma hari kambuni iri hana nyuki ya milioni 150. Na areithagia ngui mithemba iriku? Ndina German Shepherd na ndina ngui etagwo kiria buobwel na cross ya kosa. Kurigana na John urimi wa ngui ti muhuthu niamu akeinuka akoragwo anogete ta mundu wa tinda akiremia mafuti. Ne huthagira mathaa kuma mathaa 8 hours ucithambiria ucirugira ucihe irio ucihe dawa nyondo nginya gutheca cindano icio ngui tatwana turia turari 72 ri ni ukubatara hakuhe mathaa 3 na kwandika kandi. Kuri Wamagui gikoragwo gikiha kinene muno hindi iria ngui yakua kana yarwara niamu gukua kwa ngui imwe gukoragwo ta gute makiri ma beca kuria tigagwo agitara hathara nene muno makiria. Kare ngui ndiraruzire irakua itigetie muthenya umwe eciare iragire na nyamu etagwo iragire na uterus prolapse uterus irauma ndametengeria hari ndagitari nigetha me operate ri na kiara delay nginya muci muthenya ucio ndungireo nyondo irare na twana 17. Na nikio John kana Wamagui arauga atiriri wenyiteire ndahana wikonotete guku akiuga urimi wa ngui nduri no shidani munene ta biashara ici ingi tondu ndahotaga kuhonia thoko guku akiuria anake magerie urimi ucio. Wira ni wira na gutiri wira utari mbeca bata ni uhe gitio taigu wira nie niguo huthirite nga riha kiria tagwatia dowry niguo ndiheire cukuru ciana ciakwa igiri. Kwiragwo wira wi moko-ini na nikio John uria uikaine ta John Wamagui akiugete ati niwe uru muno gukorwo gicagura wira niamu wira uyu wake wa urimi wa magui ni ugikoragwo ukikimuthondekera nginya makiria ma ciringi milioni 1 turuma mbeca mweri mugima thiini wa urimi uyu wake wa kurima ngui na nikio arakiuria andu matige gukorwo magicagura mawira. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri Othaya, njitagwo Wangechi wa Kariuki.